Ni Esther Wambui na Gladys Wagio me mĩhang'o-inĩ yao ya ũthondeki wa thabuni wa gwĩthamba na kũhũra nguo, ũndũ ũrĩa maugĩtwo monagĩra ũboco wa o mũthenya. Wambui ũrĩa ũthomeire maũndũ ma biacara na Wagio ũthondeki wa indo itiganĩte mambĩrĩirie wĩra ũyũ mweri wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku na kĩgĩna gĩa ciringi 2,000 na makoretwo makĩhũthĩra mĩmera harĩ ũthondeki ũyũ wa thabuni. Mĩmera ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ ta mĩarubaine ĩrĩa ĩteithagia kũhonia ngothi, aloe vera ĩrĩa yũĩkaine ta kĩruma, turmeric soap. Hihi makoretwo makĩgunĩka na njĩra ĩrĩkũ kũhĩtũkĩra biacara ĩno? Nĩ twendagia local shops gũkũ within kũrĩa tũraikara, nĩ tũrendia mathoko na nja wa kũrĩa tũraikara bado nĩ tũneanaga mathabuni tũngĩona order. Mũthondekere ũyũ wa mwanya nĩ ũgucĩrĩirie andũ aingĩ makĩria ta ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩgena gũkũ nĩguo gũthomithio ũrĩa mangĩhota gũthondeka mathabuni maya. Makainũka mena skills makahota ona gũthi kwanjia ũndũ ũngĩ mangĩka. Wĩra ũyũ wa ũndũ wagĩte mĩhĩnga ta kwaga indo cia kĩmerera iria ihũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa thabuni, ũndũ ũmwe na kwaga kũgunĩka na igĩna iria iheanagwo nĩ thirikari harĩ ũkũria wa biacara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.